Gwenda tuthiage nawe hakuhi na heno gwenda etagwo Isaya kana Isaya Ndungu kana Kanya Kanya ciringi 2000 hurira Isaya ruhiru wega riu ndorete riu kuringithia rwimbo ruraringwo guku onake etagwo Bro wa Base akoragwo Kameme TV mena Martin wa Janet na tondu he handu ena sound ndenda kumuohora athie na mundu ndendagia sound teno ngienda nene piu ukore mundu uyu ni egukwenderia sound ciringi 1000 muringire iruhiru wega onake etagwo Muigai Junior murata munene muno wa chukura ni ukoraga rimwe ne ndugu riringi ni ngudi riringi ukaimuhimbanirie ni murendanire riu korake na umanga uka korane na umanga uka no mwaka njuge ni kiria kiigaga reke nyambe njerie ndeto cio uyu ri etagwo Buzi Ugai Buzi time Ugai Buzi etagwo Kaburi uyu niwe ukoragwo na TV etagwo nikio kiigaga TV na uyu niwe twikaga ma interview maundu maitu makamenyeka kiriro gitu gikamenyeka ni andu na ithuĩ tukahonia ngoro ni wega tumuhurire ruhiru wega tafadhali ni ahe chokora ya Nairobi ciringi 1500 sawa sawa ngothi yaku gatiriri ngothi yaku ga Muigai Junior ni akuhimbiria akuongerere 2000 ciuka 5 tondu ici ni 3 nikio njikarite na thimu ongerera 2000 Muigai Junior mongerera 2 mundu umwe ndugu nene ongerera wi haha nigetha njoage ici andu acio me ndugu okuhiriria utumirwo nigetha andu aya mone LP Agnes Jogona ucio etagwo LP Agnes waima uchokorwo no wakuhire irio na riu muthe ni okarugama nawe ciringi 3000 muhurire iruhiru wega tafadhali o nake etagwo Giceha na ni wa Kigoco na ni akurehera ciringi 500 na igani agwikirie 2000 maundu metira thank you muno Giceha o nake etagwo Gatuthu ati ona ngaigeria kuga ngadiga gwika atia ngadiga kugoca ni njinagwo ciringi 1000 gwe Gatuthu muringire iruhiru wega onake etagwo Wanyoike wa Mugure na mitambo-ini ya YouTube ni athiite wega na nena macakaya Jose hapo nje kuna jaa sana kife muoka na mwathi Hesbon muoka muthie mutaheta chokoradia ugerera haha uguo ni kuonania munithie mutarenda ndimwaririe nyone cigana ciringi 2000 wamukira ucio etagwo Hesbon mirehe haha etagwo Hesbon na ni njamba ya Kigoco na ndakuhurira thimu ndu noya we ni sawa cigana haya kife ni akunengera ngiri ciringi 1000 ucio nake etagwo Kife wa Wiri ciringi 1000 Wanyoike wa Mugure ciringi 1000 ena macakaya ma murigo uria arekeire nyumba oro riu nikio itai kwaria muno tacoka yu nigetha hote gwibanga ndenda kuona andu guoya ihenya o riu thaici o riu mebange thaici ndimete Pastor Helen yakiritu aku kakora thiri atia Pastor Helen kuma kuria Loai kajuge ni waito ni kuo muci kanitheri thank you muno ciringi 1500 niki gikira kuogerera sawa kesha ni mulishikana mweri 17 November yoka haya abai mwikare haha thi ni ngumitangatha wega mweri 17 November Pastor Helen onake etagwo DJ Asli niwe twi nake haria ciringi 1000 na akoragwo kuria gwa Kameme TV na Kameme FM onake etagwo DK wa uyu etagwo MC Kamau DK wa Kaibaga uyu murona haha ciringi 1000 asante sana uyu etagwo Anita Alex ciringi 1000 riu ni mutirahura rohi riu ni munogire onake tucemanagia Inoro TV etagwo Domi ciringi 500 na ciringi 1000 cash muhurire iruhiru wega uguo ni 500 asante onake etagwo
Mike Mike wa Bista West okay management shiringi ngiri ĩmwe na magana merĩ chokora asante sana nake tumwitaga Dan Fiber shiringi ngiri ng'ima asante sana nake etagwo DJ Personate ikaraha ciũkage ndũgĩkĩrage haha njoyage ici ingĩ mathaa matigathuke date 19 rogama haha ũyũ nĩ akũruta mbia ciake na akuongera ciringi magana mana ũnjĩrire wĩtagwo Mwĩyoneri nena launch mweri 19 nĩguo kũrĩa Longonot Naivasha ũgĩthiĩ Naivasha harĩa Longonot na nĩ wega tu support mwanake ũyũ na nĩtũgagwo support Mwĩyoneri ona arĩa me TV-inĩ nĩ mona na namba ciaku nĩ ikaheanwo nĩgetha tũgũ support tiguo asante sana Mwĩyoneri Ngai akũrathime DJ Personate Tijoku Leka yuke Tijoku Triza Aurea Personate Deda unyonie message yo nake etagwo Triza Abedi thĩna nĩ umagwo angĩkorwo nĩ nĩoya na oya nĩ ciarakwa na cicine ciana iria tũciaranĩirwo nacio thĩna nĩ umagwa asante sana ciringi ngiri ĩmwe na wendo mũhũrĩre irũhĩ rwega niĩ ndĩrakena nĩ ũrĩa andũ maraheana na wendo ngakena ũcio nake etagwo nĩgũkũririkania ndirikania tondũ kĩo gĩakwa nĩ gĩtharũku niĩ nĩ tharũkire Lecho JJ nĩ ũguo hakiri ciakwa itiuma gũkũ nĩ yaku etagwo Lecho wa JJ ciringi ngiri ĩmwe mũringĩre ikarũhĩ kega Mũigai nĩongerera Mũigai Junior nĩongerera chokora nĩ adunya ngiri nĩ akuongerera ciringi ngiri ĩmwe ũguo Mũigai Junior akũhe ciringi ngiri cigana we no uga mũndũ ũcio ndakwendete na nĩwe okire tene gũkũ na nĩo marabanga maũndũ gũkũ gũgaikara wega asante sana rĩu nĩakwambia gũkwenda ũmũhete ngiri inya rĩu nĩakwambia gũkwenda nake etagwo DJ Frank kuma kũrĩa gwa Kameme TV na Kameme FM na nĩ agũikĩria ciringi ngiri ng'ima no ko nake he mũndũ thĩinĩ wa ma DJ nĩ ngoretwo ngĩona Ashley na ngona DJ Frank magĩsupport aini na njĩra nene mũno na nũĩ nake nĩ akoragwo na kĩrĩa tũmĩtaga atĩa Meroli Award na nĩ wega mũndũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa twĩta kũrĩa tũgathiĩ tũrĩ othe to nake ndagakũrũgama na andũ aya Ngai githĩ tiguo rekei tũmũhũre rũhĩ rwega nĩ hena ngiri ng'ima Castro Media mũhĩa wa maingĩ ũyũ tiwe ugaga atĩ ũyũ tiwe gũcereneka mũcereneko arĩa gũkũ na nĩ ahe mũndũ ũgwĩtwo chokora ngiri ng'ima nĩ mũrona wendo ũrĩa wĩna andũ a Ngai nĩ mũrakarire nĩ mũrona wendo ũrĩa wĩna andũ mũtikĩhũrĩre Castro Media rũhĩ rwega aya nake etagwo Kairo kana Justus nena igongona na ndoya mbeca ici mũreke andũ aya tondũ nĩ manogeire haha thĩ tũine rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo nĩguo ndeinaga githĩ tiguo mambe magandũke hanini ndoya ici mũreke twambe tũgandũke hanini Njũrũgũna nĩgetha hoke wega Kairo kana Justus nĩ ekũnengera ciringi ngiri ĩmwe nena igongona mweri 12 wa 11 gũkũ Blue Springs githĩ tiguo na tũgũ support mũno asante sana my brother nĩngwĩnete repostetwo no nĩ Mũigai Karangũ anganao ũyũ nake etagwo Engineer Sam thikĩria ha Njũgũna mũthenya wa hwainĩ wa ũmũthĩ kwambia kuma thaa ĩmwe hau thaa igĩrĩ kwĩna igongona inene mũno rĩa Engineer Sam harĩa OJ na nĩwe gatũ-support njamba ĩno ũguo tũima gũkũ tũrarũrũngana ũguo kũi tũrorete harĩa OJ tũga-support Engineer Sam nĩ akũhe ngiri igĩrĩ ai mũhũrĩre irũhĩ rwega ngiri igĩrĩ nĩ mbia nyingĩ